haria UN ugithina haria UNEP hari maabitha a borithi mehithaga hau mehitha hau ri we ugikite na nduthi yaku ukuite mundu ukimurehete wathi kumutwara mwena ucio ukarugamio ni maabitha a borithi warega kurugama ri ati hari kimuti menakio magaikia nduthi-ini yaku ona thiku ici ti nyingi ikoragwo na waya ni cia cenjirite muno makiri ici cia guchanjwo wanyitwo ri mundu customer ucio gakioyo ni ngwicene hakire nduthi hau magakioyo agagitwarwo urari okuma ngiricio cigana okay fine lakini understand no mya kugo kiregwa itonga hii ni itarenda nduthi acha hakire na nduthi ingi hau tigo ndiroria tere ndeuga ni uhoro wa maheni ndahurira andu angi eri atatu mundu ranjira uguo niguo ni thiete hau nganyitwo na kanyoni ora nduthi yake ekiruna ahurite kabica riu marakiuria atiriri maabitha a borithi ithu tutire ici ni gwithukumira turethukumira wina license nduthi yaku ina insurance you know customers oria kuite onacio meko na magikiro mari verify ni gukuite customer no ma verify makauga marorerwo handu hau tondu hatirathie wega UN uguo thorete na UNEP andu hau ni maratungio bara nene muno ni maabitha a borithi na wanyitwo ndungiuma na makiria ma ngiri kana ngiri igiri kana ngiri ithatu kana ngiri angikorwo gikuite matano munene ri ndungiuma thatify gukiruta ku thina canda ikabirongo iri Sheshe ni hakuhe nawe.